Haya, gatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News, Castro Media hamwe na Central Media. Muthenya wa muthe muthenya wa mwanya muno. Kuona ndembe yagite guku gicagi-ini ndacemania na muthuri ugitagwo guka wa US. Na ndakiuga tiriri itanacoka kana irori ngo gikiaria nake tuko tukiaragia nake ciugo iri kana ithatu. Guka wa US oro waku ni mwega muno. Niki ureka guku mboco-ini? Guku ngukite ni tondu twi mabura ma thiguku na ni kwina ciana cironeka ciana cina mathina na itari na arori riu nikio ngukite guku area no nigetha ngerie gucokaniriria ciana nigetha muthenya wa thiguku tucihe thiguku nigetha nacio ituike cia kurianira thiguku na ndo aria angi mena amarori. Guka wa US ritwa riria guka wa US riaumire nako no waguture ritwa riu? Ritwa riu ndagutuirwo guka wa US ni undu wa gukorwo nie mundu wa mbere gukorwo ngikena muno gukuo ni ndege no ndakenaga hakwa tondu andu aingi ni managia na gukuo ni ndege magathie kundu na kiu ni kindu gitakuaga andu aingi ona kwi mundu ugakua tari akuo ni kindu ta kiu na ndonire undu wa magegania muno watumire ndithekete kuma muthenya nginya utuku mugima ndageria gutiga gutheka ndiahotaga ni gukena waraingira ndege? Ndanaingira na ngaikarira giti na ngakuo ikombukira iguru. Kaundu gaka gakuga ati ndi guku US ri tondu twakonire kuria mwena wa TikTok tugiuka tugikumenya kambiririe taka no wakuheira idea iyo? Ti idea ndaheirwo nie ni kuona ndonire tondu ndietikagia ati kwi muthenya ungiuka nduike no thie kundu ta US. Riu undu ria riu hindiria ihinda riu riakinyanire ri niguo undu ucio wokire thiini wakwa tondu ona ndi itagwo JKUAT iyo kiharo kia ndege gitagwo ki JKIA ona JKIA iyo ndietikagia bado ndege niri tukua ugikiingira ngĩingĩra no na ngĩingĩra ona ndageragia gũikara mũrango-inĩ andũ manyone ngĩingĩra. Na wĩra-inĩ ũraigua atĩa? Na andũ arĩa marĩ na kũu thĩinĩ moririe atĩa nao? Ona ndaingĩra ndendaga handũ ngũikara ndirica-inĩ nĩgetha ndakinya haitũ njũthĩrĩrie ngerie kũgeithia andũ no rĩu ngĩrwo ndirica ndĩhingũkaga. Na tamba tũhutĩrie kaũndũ njiguaga ũkiuga atĩ ndĩ gũkũ US ta tũhutĩrie kamwe tũtanathiĩ na mbere. Kariku ici ugaga ndi guku US kurathi ona nona riu ta hindi ona ndathie riu kuu ri ni ndakenire muno kwanza uhoro wa mirire tondu ta kuria ni nyendete tondu ta riu kuu ni twariaga nguku tuteguthimirwo na guku wonaga nginya na wina mbia ciaku watonya mukawa urahe tunyama twiri kana ukaheo kaguru na ni kaguru uraria ugacoka ukanjia kuigua thuti ningi ya kuria ringi tondu ona ni kaguru gatari na kuria kari kuria urekerirwo nyama gibakuri kigima ukari ukahuna riu go ni ndakeraga muno ni thie gwitu ndonaga tari gukorwo ni muthenya okorwo ni muthenya uria ngima ya rugo twaga kindu gia kuria ri kwari njogo yari ku ya mucuno yari nene muno yokaga ikohwo mathagu na ikohwo maguru ikaigirirwo ha metha-ini wenyura ngima ukahutithia haha ukaria na ni mana na kengwira maundu magitiga ni andu maipuzaga twakiguaga biura ria na nyama cia nguku twari kia kuria ngima ukona njogo yo horo ya cokio kiaga tiga kujiga iguru aya maniguo kwari aya reke ngwire he maundu maingi andu ngai nona ngai thutha wa kumba indo ciothe ri ni amenyete kwina itonga na kwina thini na riu ni amenyete undu wa kumba riu ngiuria atiriri tau ndiuka uri wakiro kiuria niki gukoragwo na nguku ina manyoya mothe nengi ni mucunu we wiciragia niki gitumi ni ciagia ringi ni handu yaingiririo gwe kihata riu ikiume gitiga gutire kindu ta kiu ona he muthuri ungi wa hau itura ritu taru ona taru na kuu gwitu mwena wa Morori nguku icio ni ikomborithagio icio cia mucunu kungikorwo kwanyu gutire na nyeni ri ringi na ta hindi akorari na kiangasi ri nguku nigiragwo kwa mundu igoka mwaria ngima nayo ri okorwo ringi mwakombora ciringi ringi kaingi cirakomboragwo 50 riu ndiuka ni haicu no andu ana kuu gwitu ni megutwira o micunu ino micunu ni komboragwo ugathie wathi waria ngima yaku ciana o mukona babanyu akahutithia mamu anyu akahutithia mwana akahutithia akiriaga mugacoka mukoya nguku yene mugacokia no he muthuri ucio aretagwo u anga tumwitaga Jamila no ritwa riake ni Karanja ni arahitirie muno tondu
akuire ngũkũ yene agĩcoka akĩoya ngũkũ ĩngĩ ĩtarĩ ya mũcũnũ akiona nĩ ekũmenyeka ĩrĩa akĩhitha akĩoya ngũkũ agĩtwara Kĩnyũthi ĩkĩenjererwo gũkũ ngingo-inĩ wega agacoka agatwarĩra mwene o ndekũmenya ona tiga nĩ mũzee wa mũtaa ũhoro ũcio nĩ wacirirwo nĩ athuri na rĩu agĩkĩheana ũrĩa ekire tondũ rĩu ũrĩa oire ngũkũ na ndamenya agĩcoka akĩanjia kuona nĩ ĩramera manyoya gũkũ agĩciria nĩ mũcũnũ rĩu we eciragia nĩ mũcũnũ wake tondũ kũu nĩ tũkomborithagio nĩ ciringi 50 ũtukũ ũmwe kũrĩa ngima nayo kũhutithia rĩu kũhutithia na reke we nĩ ũrarĩa ngima na mũcũnũ ũcio ũngĩhutithia ũguo yanjagia gũthigina maguta tondũ ti ngima hiũ mũno ndũgakĩmĩcine wana na maguta macio ũkĩrĩa ũiguaga tarĩ ndugu wa nyama wa rĩu kwa US rĩ nĩguo tũkuona kũrĩa nenda-inĩ cia TikTok ngona he tũmairo koretwo ũkĩruta tũmairo twa gũteithia rĩngĩ hena mũthuri ndĩronire ũrĩa ũtarĩ na magũrũ nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria ũkorwo atĩ nĩ ũkũruta mawĩra maya ũkorwo gwĩtagwo kũ give back to the society ũndũ ũcio kĩrĩa gĩatũmĩte ona rĩu njiguaga ũndũ ũcio kĩngucĩrĩria ona rĩu ũguo ndĩreciria ũhoro wa ciana icio kũrĩa nĩ kũringana na kũrĩa ndereirwo na mathĩna marĩa ngoretwo nyonete ona mũciĩ gwitũ tondũ nĩ ndirikanaga tarĩu mũthenya wa thigũkũ twathiaga tũgaikara kũndũ ngiri-inĩ tũcũthagĩrĩria ũguo twaigua gũkĩnunga mũgate tũgacoka tũgathiĩ tũgeteng'erithia handũ tũgaikara thĩ tũkoiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndarĩa mũgate no nĩ mũrukĩ ũrĩa wa mũgate ũreka atĩa ũratũma njuge nĩ ndarĩa mũgate rĩu ndarora mathĩna marĩa kĩrirĩrio kĩrĩa ndakoragwo ndĩna kĩrirĩrio nakĩo atĩ no nyende gũthiĩ kũrĩa mũgate kũrĩa na ndiahotaga ngacoka ngerirĩria korwo gwitũ no gũkorwo na mũgate ũndũ ũcio ũgatũma njiguĩre mũndũ ta ũcio ũrakorwo akĩgiĩka tha ngonaga o ũrĩa niĩ ndonaga hana rĩu onokorwo ndirĩ na ũhoti rĩ ta rĩu njũrũraga kũndũ ta gũkũ ndona ta rĩu na kũu gwitũ no rĩu na kũu gwitũ Ngai nĩ ateithĩtie nĩ nyumĩte tũrĩhagwo ciringi 150 kĩbarũa gũkũ ndoka ngaona gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mbia mũno tondũ rĩngĩ nĩ ũrarĩhwo 300 kana ũkarĩhwo 500 mũthenya nona nĩ kũndũ kwĩna mbia rĩu acokanĩrĩ tũbia tũu rĩ ona ũteithĩtie mũndũ ta ũcio rĩ Ngai no egũkũrathima no mũthuri rĩu ta ũcio rĩ nĩ ndakenire mũno tondũ ndaingĩrire mwĩno ĩtagwo tokotoko tikitoko ĩtagwo tukutoko tokutoko ĩyo ndaingĩra hĩndĩ ĩrĩa ndakaire andũ rĩ reke ngwĩre mũthuri ũcio Ngai amateithirie andũ a wendi gũtiagaga angĩ megũkĩaria ũru no Ngai nĩ onekeire mũthuri ũcio na hĩndĩ ĩyo rĩu ndacokete kũu nĩwe wanjĩtĩte akĩnjĩra ũkai tũcokerie andũ acio ngatho tondũ niĩ ndirĩ ndeciria ũndũ ta ũcio na ngeciria atĩ no gũkorwo andũ ta acio mangĩruta wĩra ta ũcio marutire na hĩndĩ ĩno waruta wĩra ũyũ rĩ nĩ challenges ta irĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera kana rĩngĩ nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũkĩgerera mbara-inĩ cia nenda-inĩ tondũ we ũkĩrĩ mũndũ wa nenda kuona ũgĩkoragwo kũrĩa mwena wa TikTok nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũkĩhũrwo mbara cia nenda-inĩ ona kono baba na njona ingĩrĩ ndoragwo rĩu tondũ ona ũrokĩrwo nginya mũndũ agĩgwĩta ngui hatharani na tiwe ũrarĩa rĩu ta rĩu namba ta ya mũndũ ũcio niĩ nĩyo ndaheanĩte na andũ maikagia mbeca namba-inĩ ya mũndũ ũcio no andũ ũkaigua ngĩ atĩ arenda kwĩguna nake ũngĩona agĩka ũũ he kĩrĩa ararĩa ũngĩona okorwo ciahetwo 5,000 ũyũ arĩte ta 50 na gũtirĩ kĩndũ ona kĩniĩ ndarĩte rĩu ndũngĩaga maũndũ ta macio tondũ ona maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩruta rĩ gũtiagaga andũ a ũiru gatagatĩ-inĩ kau rĩu bata no kwĩhoka Ngai na ũrĩa ũreka ndũgatige gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa andũ twĩkĩrĩkĩrĩria guka wa US rĩ nĩ nyonete nĩ ũkoretwo na mafans wĩna mafans aingĩ gũkũ Kenya diaspora na nĩ kũnjĩte andũ waranagĩria nao kuma diaspora kũrĩa wakĩrĩ wenda ũmarĩrie aya we gũkũ Kenya na nginya acio mena kũu nja na nginya Saudi Arabia ũkĩrĩ nao andũ mapansi metagwo matoi mafansi we mafansi makwa nĩ njũĩ biũ nĩ mũnyitagĩrĩra mũno ta rĩu harĩ andũ a kũrĩa US harĩ andũ a Denmark harĩ andũ a diaspora ona Saudi Arabia na manjĩraga ndikahũte guka ndũkahũte twĩ muoyo na nĩ ngeragia biũ kũmarathimithia
na rekei ndimwire oguo munjitagirira nie ni njiraga Ngai ona hindi iria ona kwi hindi ndihingaga kuria na kunyu ona kwi muthenya ndiramuhoire ndirarira maithori tondu ni nyendaga Ngai amurathime na mwike maundu mega mukonaga gia kune na ni kiria ndaria ndatigia ri ngahe ucio ngi utarehota haya kimahe namba cia thimu rukirikiriria namba yakwa ya thimu no yo mukoragwo nayo oyo 0724 934 277 ndire ndagarurira na mwanjirire ndigacenjie namba iyo to no ugithie gugiikia mbia icio cithikwene uguo niguo ko legi meno mwirori wa Kikuyu Trading News Castro Media hamwe na Central Media tukoranagiria na guka wa US udakorwo ngigicemania nake guko mashamba-ini ndauga ngikongeria nake ciugo igire kana ithatu namba yake ni yo agikuhe na nie gukiuga until the next time bye bye